muti ugwagira aria mehaku na kiajagio ni cio nyene ndigo gicigweta TV-ini nyabe ndikimugeithie mwina chairman National Administration and Security Committee giti kindu muratigire kugweta na giti kindu gitikinene muno ni giti kia hinya na kia goro na ni wega tondu andu ari muru ni mararirikanirwo ni Ngai mararirikanwo wega ndagweta uguo tondu mundu nare mogone kwihura igoti njuge giti kiu kirathire kure kiagirire definitely andu akiambu tondu kira kirio kiao riu turaiga gikare uku tondu riu tutingikiuga icinga tondu kimwe ni kiahora riu mwaki urutwo na makara no tucokirie icinga nyingi na mheshimiwa you deserved it ni wega ni tondu wa kurugama na muthamaki wa bururi ni wega ni kurugama na ruriri rwa Gikuyu na makiria muno kurugama na bururi wa Kenya nikio rerirwo riu ikarire gaturwo kariku riu na ithure tondu tigaira muno ri no tuhuragwo thithino ukamwana witu abo ikare handu hariku congratulations he bata mundu gukorwo anyitete raini na ugakorwo tari wa gutebeba niguo tondu gikorwo ni witikitio nduri ndurumirire na wonanie na ciiko ati maundu maria witikitie ni moreka na no kio riu tukinyete hau riu na turugamirire wega kuria National Assembly gutikage maundu mangithingithia muthamaki agiuka kweherera na gutikage maundu mangithingithia ruriri rwitu tondu kwina andu matarenda tugakinya haria turenda he mubango turacorete urare kurugamio ni andu atano na riu athuri aya tondu mararikirie wira wao na mariona mugambo na hinya na nitugukeriria ndeto iriku wa mbere ngeithia maitu mugure mukongo maitu na hunyo waku wikuria Kigumo constituency county ya Murang'a county na ngeithie mundu othe uratwirorera gatagati ka irima cia Nyandarua kirima kia Njahi irima cia Ngong'u na kirima kia Ngai kiria Kirinyaga mugikuyu wothe uratuthikiriria ari gituri giothe githiini wa itoka cia bururi na nja wa itoka citu ugeithike muno no umenye ni ngogwendete muno na ndiciraga ngicirira mutumia yakwa na ciana mari irio ndina cia kumaigana no njiraga ndukanone uru na tuikarite ha kiroko giki ni tondu wa maundu mabata muno megie bururi witu maya marathie na mbere makiria muno Gikuyu giki mututhikagiriria niguo tunorane kwaria ni kwendana kwaria ti gutua cira na andu mendaine matithingithaga thank you muno makiria na thuri cio ni tugoro tugitereta nao kana tugicira nao ciegie bururi na ciegie maundu megemainie na BBI hindi turigaine nawe ya mheshimiwa Mwathi kwari kwega riera riari riega muno makiria na gwakite ta mithenya iri ingi no ni gwakite wega muno gukioneka gutiari na dalili ya kaundu kangithingitha no tuka muthenya wa Aramithi dimenyaga nikigia githire na mbere ona muthenya ucio ni ndenda gugwetha nigetha ukinjire mutongoria maundu maikarite atia waiguire gwathia atia na maundu macio ronie ta maracangirwo niki ni uri ngiuga ni ati kuringana uria thirikari ikoragwo yubitwo kana uria ikoragwo thondeketwo ni kuri na mwena wa executive na ni kuri mwena wa judiciary na parliament kuria ngoragwo kana legislature na gutire o ruhonge rwa thirikari rutari na wira waguo uguo wira witu ni wa guthondeka watho na judiciary maka interpret kana magatu kuringana uria watho hana na maundu maria magirwo ni gwikwo magagikwo ni executive na ndenda kuga in short ati yari fio uria mekire yari within their purview kana ne maundu maria magirirwo gutua cira na kuringana uria matuire tutingiuga tutikumaruma no tukuga kihoto hatire na muingatwo na njugumari ni wacokaga no wa kihoto ri ndacokaga ithu na ithu turenda gucaria kihoto gitu tondu muico wa haria makinyirie ri tiho kuga ni muico wa judiciary iyo ni high court na toima hau hena court of appeal na hena court ya supreme court iria ciagirirwo ni kurora maundu mau uguo ingenda kuga jaji atano ne mekenirie kuringana uria mendaga gwikenia tire na thina na ithui na they had their day na turahoya na ithui kuringana kihoto kiria kiho tugakona ithui na muthenya mitu gitumineke ingirora maundu maria judiciary makoretwo makigucanirio kana urikana hindi mheshimiwa Maraga uri urare chief justice oigire riu nie ndegucoka guthi na ngari Mercedes for 300 arenda thiage na 600 s tere president right na kumanagia na hau hindi ya bia ciaregire gukari bare kianjia ikige iguru gutire mundu tare na interest na gutire mundu koragwo na hakiri cia gutua cira absolute ni gugate cira wakinya hau na ndatua na no wathira ni kuri muru kwa na interest na justice Maraga
niwe wekirire panel ya jaji atano atatu wao majiririo ni Professor Ngugi ne magirirwo ni ku promote aria 41 kono igua gacira ka judges 41 itaheirwo marwa kana ithini ni president mathina mbere atatu wao ni wacio na kono we guthoma to ni hari kindu gitagwo handwriting ya itua rira rariho rajitio ni Professor Ngugi na Justice Odunga riu ri aikoro handwriting ni acio ri na mena beef ni marona Uhuru ndamatwari haria magirire ri ndu no muhaka meke kiundu gia kwirihiria na ni ungiareka digital ni junior da kuhe Zack juge atiriri kiundu gia ungirora judgment ira mekite ri tona tukuhota ukihutia hana haria second round ri no wone andu acio ni mari na muku na rumena na marakara ono kono wonire jaji athigagiria gitigo akauga we Mr Uhuru Kenyatta na ti oru gweta mundu Mr tondu akirio Mr no riu Mr ri agacoka atuika ti mu Kenya to ni athurirwo taru ndi to DMP ndire mu Kenya ndire na right ya gukora ama Kenyan citizen first and foremost ugo gwenda twajie hau aya thank you muno makiria waziri na ni njue na uri na muonere waku no igo mweshimiwa auga acoka haria ha 41 acoka haria ha maraga na niguo tumurike ginya mawatho maria makoretwo magituo ni magoti no mbere nene we itua riu uraria mukina njire hana ta kuria angi marona tari kwihithania andu marakihithania na 41 ni tiguo ndauga ni kuga ndiroiga na kuria andu marakinyeria na makoiga hau ona tugithia biro hakuna kitu teke gwire oguo kuri ti mweshimiwa twarikitie na tukahoria tondu ucuru ni twabirite na tukahoria ni twetereirio kunyua na turutite wira muno ni wira urari munene kwasa kwa kuhitukia mujadala ucio urari wira ni Ngai wateithirie nie ndanyitirwo ni judgment iyo ndikundu gwetirwo Baragoi ngiria mburi tondu ndaumite kundu gwetirwo Marsabit kara ngerete Baragoi ndahuta ngirugama thutha mathaa matandatu bara niguo ndonire tondu kundu gutie network kuma Marsabit all the way ndonire network ya mbere Baragoi to Baragoi ni tauni nene ngiona uria gwathie nie ndietikirie so ngioria my brother twaina ke ngari ni confirm ati 5 judge bench ni meko akijira ndahota confirm ngihura thimu Nairobi kwimura mundu wa ofisi ya attorney general akijira what you have seen is actually surprising nobody can believe it gutiro retikio le guthire no ni kuririkana muthuri wetirwo Joseph Kamaru akiuga kiani utuko ni gikaga atia kiani utuko ni giukaga na giko akiuga kiani utuko ni giukaga ni ati muthire mwakoma itura rihorerete thutha wa kuria nduma mwakoma inyuothe gutari uru gutari hiti mutirite rige mukairigicira mburi no guka kiani utuko kiumire nathi tondu hinyoka nigiririe irima ria muthwa yaruma ciana na yoraga ti undu mukuonete na gutiri undu there was no failure on your side ithu ti handu tukugwite we did what we could have done I was very disappointed na nguga na gikuyu tondu cucu na athikiriria na hihi githungu no kirima kiari kia mungenu njuga ni ndaigure ndi mundu muture muno na ndihithaga nie ndi murakaru ndi murakaru ni ndaigure ndaturwo muno ni ukora uhuria ndaka wenji no kuri wa andu atano na ndaigure ndi mundu muture tondu riri kiugo kia gwetwo ni muthuri mukaru muingatwo na kihoto ndagoka tondu athie na kuu ni agethugunda one nima ona ni hau ni kura ndora no ngikaingata mundu na thimbu tondu hi ni muhinyaru ati tondu hana munyuko kuhinja athi agia hinya na icoka ni akoya njuguma yake icuhie na acoke na ni agakuringa tondu ndio gakorwo athira hinya reke njuge u ndina kiha kingi twari haha twina ndungu na wange cia rugamite haha tukira andu aitu moimire twike githurano kai andu aitu magitoigua ni twakorwo na Mwathi na hindi iyo ona kana twakimwitanagira niguo makiumira mamunyitithie mugogo makiumira makimuringia gikuyu gitu gikiumira gikiringia munene tugithie na guku kurugaruga aruhia magikundo na ruhia agacai ta ithio gatubia tugikiuga gatubia geke atia karugo tukirugaruga muno na gukena ni ririkanaga tuikarite oguo ri mundu akiuma na kuu oguo ndakwira kiani utuku magiko makiuga atiriri ithuĩ tuona ngimeno nĩ nduge wega na nĩ hiu ona tunyeni na kanyamari nĩ njigananu ona gacumbĩ nĩ gokire wega no mũrugire na ngasi handũ ha kũruga na ngũ koguo tũtikũrĩa mwateng'ũra irio
ni tondu oria irugirwo tirio to ti hiu irio ni hiu ati technicalities sikiheria munene bururi ugiitika kieha na bara na ndirenda kuga uguo tondu riri muthungu oigire if you do not know your history you will not appreciate your future and you will not understand your present ungiakumenya kuria umite ndungimenya bata wa rucio na ndungitia umuthi bare no yaruirwo kirima kiu githutha waku ri thakamere yaitirwo na rugano ru ni rukiaine wega ciana citu cianake cikiuragwo tukirwirira wiyathire ndiharwagwo tuhu yarwagwo niguo tukeyatha na gutikanagia muthungu muiru kana mweru ungigia na hinya wa gutukiria ugi ithuothe na ndio ndego guo niki mundu etirwo my brother andu aya ri matiramenya hare turoimite mweshimwe Mwathi munari bunge bururi uremetwo guthie naku bururi wakanitio maita meri hare turakiumite yani andu aya marokire maroiga wira uria wothe urarutitwo miaka 3 wothe ni giko na ndukahutio gutiri undu ona mutiekire marariganirwo mweri tugigakinya mweri 9 wa 3 2018 na ndari ha kiroko kiu ndacokoretwo ndauma ha ngithie riria kwageithanirio mbere ya kugeithanio ni twari na citoko business community Nairobi business community haha toikaraga haha indo citu cigina cikianangwo bururi uganitio maita meri wa mbere etagwo the Republic of Kenya na president wa Republic of Kenya etagwo People's President Raila Amolo Odinga bururi ugacokaga niyo gicunji kingi etagwo Central Republic of Kenya watongoragio ni Mr Uhuru Kenyatta ti President Uhuru Kenyatta watongoragio ni Mr Uhuru Kenyatta bisa cia Mr Uhuru Kenyatta igicururio igiteagwo andu makierekera bururi witu wa Gikuyu na tukihana ta tukuninwo o kuria twaumite 07 Ngai agiuka akioya guoko kwa Uhuru Kenyatta the president agicoka akioya guoko kwa Raila Odinga the former prime minister makinyitana gukiga indo cietirwo BBI hau twaimite ri irimo ni irariganirwo sigeciria ati haha ni bunge raikarire the makiria madathi kana Uhuru maranyitana na Raila makiria keki marauga atiri tukicenjia gatiba tucoke tuongerere constituency 70 tucoke tukaria nyeni that is what they are thinking na nikio marahobatani wana uriku so I'm very angry thank you muno makiria macio ni maoni ma tongoria retu no thini wa studio tugicokereria mweshimio Mwathi ndronire ati ni igutha inene ritangiukiririo na nginya riu andu amwe ni mambiriirie gukimaka aria marakioneka tari karata maragithakaga hau rwi BBI uria gigwithondekwo tone prime minister munini wake no Zack aroga kiani utuku ni kirokire na he murugire tiriri kai mushimwe mutarona gakioni utuku no giuke na murebangite atia kingi giuka ri mutigo kihobanirio ro uguo tandu mari toro thengi muno maina wake humo na ndenda kuga na njira nguhi ati uria kurathire ni kurathire na ndikwenda gucoka na thutha tondu ithui ni tuhete andu aria me thiini wa mawabici gitio kiria kiagirire no ungithii handu uheo huduma wone ndunaiganira uthia hau hangi na niguo ngugite mbere in short ndenda kuga uguo maratuire ri na ithui ni tuguthii kurora kana ni tugutuirwo na mamuno mukwo mugitetia horo ya IBC gutire na watho gutire ndikinya ni ikiro ona ningwenda guka hau njuge kuringana na uria joni ndiikite watho no ndekite kanini ngika architecture to ne ngikite uguo ndiagite gutire mundu gera university ndikika watho kanini na economics nini ni undu wa muturire ndenda kuga atiriri in short high court oyo ira ikaritwo ni majaji mau yaikarite thi na kiuga IBC ina andu atatu ni maiganite gwikithia thurano kana quorum na hindi ndiraroria judgment ino niko ndirakwira he maundu mamwe ona ni ma mwana wa nathari open ungihota kumenya narua ati aikuru high court ni aikarire thi na kiuga andu aya kuringana na katiba article 250 yugete ati commission icio ciothe including IBC ikoragwo na minimum ya andu atatu na maximum ya andu kenda uguo giko ina andu atatu according to the constitution of Kenya kuringana na katiba ya Kenya it is properly constituted uguo na mugicoka muthondeke mawatho mage makuga ati andu magirwo gukorwo mari makiria matatu macio metagwo null and void uguo marauga null and void kuringana na uria marauga because katiba niyo ikoragwo iguru ugacoka ukarehe watho ugacoka ukarehe regulation na standing order citu ciina guku thi kiria kiothe kingithie mugaru wa katiba gikoragwo kiunete watho tondu watho uria munene gikiuga atiri aiko katiba yugite na nigwenda mwiroreri
athioro riu arore article 250 yugite commission iyo yagirwo no kuona andu atatu ani maximum aria anini muno ni atatu maingiha muno makome kenda meaning mari atatu ni magirirwo ni gutua cira na kuruta wira wao na high court na ngwĩciria nĩ justice Matiu akondĩrariganĩrwo nĩ oigire andũ arĩa mekũu nĩ magĩrĩire no marute wĩra wa IBC no mekithie ithurano naki aya atano na nĩ the same level ti atĩ to nĩ atano ũingĩ wa andũ nĩguo maheaga hinya jaji ũyũ no ũrĩa ũngĩ wa high court the same office nĩ ta MP na MP full stop ũguo yoiga no yoiga-rĩ angĩkorwo nĩ ũrenda ũndũ waku woneke nĩguo urarira wega ri wagirirwo urifae kana uge ura he mundu ni turaririkana he mundu watuite ate andu atatu kana commissioner atatu no mekithie githurano ka meke ate no matiagirirwo ni tondu wa maheana itumi ni ndinona gitumi ona kimwe amaroigire acio na matiagirirwo ni ukorwo makiruta wira kinya administration na ngeyuria atiriri ona muthikiriria kinjire by election ithurano nini iria ciikithitio ni commissioner acio atatu ri aria maratwira ati ithurano icio ciothe ciarĩ cia ungumania kana itiagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo maũndũ marĩa mothe mekĩtwo nĩ IBC rĩ na nĩ mahĩtũkĩtio kũringana na itua rĩa justice ũcio rĩ mothe megũikio nja na nĩkĩo ndĩroiga andũ aya kona nĩ mararĩ na kawara kanini nĩ mangĩroigire mũndũ ũcio nĩ ahĩtĩtie akiuga ũguo no mangĩroigire na ithuĩ tũrĩ aingĩ rĩ nĩ tũronire twatonganĩrĩria hakiri mundu uri omwe tondu akire wiki no nego tini tarire hura rio riende exactly ona tuba confused ne gutukanirwo ni uri waigua mundu akirwo ne atukanitie ngari ne tukanitie mai na uiro ndumenyaga cimukata ta iria ona atari iria ri hau tondu amenya kana ne uiro kana ne mai igoka hau gatagati and that is what is happening ugithikiriria igoti rikiuga number 2 muti wa keri na ni muti very important wa mbere mundu wothe muikari wa Kenya atari aratuka mheshimiwa Mwathi atari aratuka president akoragwo in the Bill of Rights chapter 4 akoragwo a citizen wa Kenya na nigetha uthurwo Kenya ri wagirirwo no gukorwo uciarirwo Kenya kana wena citizenship ya Kenya na ukorwo wena kibandi na ukorwo wena hakiriti ma mundu kiri muguruki na ukorwo utari bankrupt nduri muharu ciothe cie katiba-ini ijo na ti mawatho mau marathi gucaririria cie katiba-ini na nigetha uthurwo tondu we citizen wa Kenya ri hatiri handu thiini wa katiba hoigite ati wathurwo ni wa lose citizenship kana ni watiga gutuika muikari wa Kenya kana ni waga kihoto ya guikara Kenya ta muikari wa Kenya na nikio andu aya judgment iroiga at one point ni mamwitire his excellency no at another point makimwita Mr Uhuru Kenyatta no makiuga atiriri Mr Uhuru Kenyatta ona gwihoka kaba magiroigite his excellency president mako Mr Uhuru Kenyatta who is a Kenyan citizen muikari wa Kenya ndari na kihoto ya kwiyaririria ati no athondeke katiba Mr Peter Mwathi ndari na kihoto to ne athurirwo acha no menye wathurukwo utigaraga we citizen wona Mwathi athurukwo utigare citizen no ndũngĩgagũtuĩka citizen no korwo we MP no gĩtũmi nĩkĩ ũkorwo ũtarĩ citizen wa Kenya no ategete uguo basic right tigaru maruga basic structure basic right human right yakwa ni kihoto gĩa gũkorwo ndĩ mũkenya Thank you muno makiria na turathi na mbere na gwikia ndurumeri maundu maya ona utuka waziri he mundu ugituririkania ati maraga nierega kuga kwanza mutongoria wa bururi afunje bunge othe einuke na nierega gukorwo akiuga na gwicokeria itua ringi ati CS na ma CS mare matavoetetwo rita ria keri matirike hauke watho na ituro cenyu gituika inyumo yuko mwe mucie o rucini ni mabutite na kongerora ri kurikana andu acio ri mubute ona ndire mubute turitumureke horo yigi mutongoria wa bururi tugicokereria horo yigi BBI ni ngwenda twabe turore maundu matho maria marutitwo ni igoti tukimurika maundu macio mothe na tukainginya riu uhoro wigi chapter 6 to maraugire mutongoria wa bururi ni agararite chapter 6 na iria nimwe ya iria ithingatagwo nigetha mundu akorwo akihuranira giti niguo
reke tuge atiriri nikio twiga atiriri na kiugo ni kiega kiahuthika ni muthuri mukaru ari muru. These people are mad. Na nini nguo guo njuge atiriri contradictions iria ciroima tonua twanja itondu high court uguo mheshimiwa aroiga ri high court ingikarirwo ni Zack Kinuthia jaji na ikarirwo ni Mwathi jaji ri kana ikarirwo ni Mwathi mena kihumo nani jikarire mwena uri ungi ri jurisdiction is the same. Mutigato murege ati no muge undu tondu judgment is not cast on vote tutingige vote tiga hihi hinda gwa gituka ni gugwe vote rwe igoti ritingiugo uria high court ringire cokeri ugio jurisdiction ya magoti makome matatu ni gukiri high court magistrate ni kuri high court na ni gukiri appellate courts including supreme court. High court wira ni interpretation of the constitution na tondu uguo muthuri oiga IBC to ne yandikirĩirwo ni fit ati IBC no ikithia ithurano andu marahingura ithandu kuri ihũire igunyu na wakorwo biũ marenda tukurumanie nyũngũ mbĩa ciume mamenye onao mbĩa icio cikĩrĩa nguo citũ cikũrĩa nginya mbĩa ciao nĩ tondu ona majaji maugithĩtwo maguku no hakĩrĩ jaji mũgeni ũroimĩte Uganda kana ũroimĩte America nĩ mababa maitũ mabrothers maitũ na korwo hihi ũcio wĩtagwo Ngugi mathomaga na mheshimiwa Mwathi University ya Nairobi perhaps the same gĩthoma na mũndũ to mũndũ taranyita base nĩtũkiga hihi ũcio agĩũkire thutha maũndũ mathũka hĩndĩ ya Mwathi gwakĩrĩ kwega njuge atĩrĩrĩ magoti maya rĩ ungirora makiria na tutirataki magoti ni kugite wega turenda kuga ungirora judgment ito iramekirwo ni ayari na judgment ito yamekitwo ni maraga ya ku dissolve parliament ni hareheragwo they are overreaching their mandate ni urona gukirwo tiri ni mamwanyu ni urehe wira ni ndigo gutumite wira wa muthemba uriku ni gukwirete ugire ngu riu yathire kuhoya ithandu wathie kuhoya rugio ni uracambithia mucii tondu ni ndigo gutumite ugeke maundu mariku you have overreached your mandate igoti ria kuga bunge ni yathira ri igoti ringire gacoka rikoiga mundu wothe wi minister ria keri ito kuri no matagicokire mundu wothe minister ria keri ndegi ukore wa office mundu wothe witagwo Zack Kinuthia iri ma chief administrative secretary othe megi ukorwo mucii ma PS mothe me maita ria keri megi ukorwo makiinuka no igo ni tobo toinukia Mwathi tari Mwathi ukorwo agikaria mianga kuri gwetiro ri mu kuringana na majaji mariku okorwo ni niye jegi ukorwo ngihanda mieu na guku gwitu kigumu kuringana na majaji mariku koguo gutire kindu getirwo legislature to them gutire kindu getirwo executive ito ndutiga munene wagitigwo na munini wake ri na ma minister meri matatu ri acio ngi othe mainuka na ma PS mainuke ma CS kwasa acio matigire tara matavetirwo moigire this office is unconstitutional illegal null and void sigodito muno nie ingendo kuga magoti mena kindu getirwo provocation na kono ni president umuthi I would feel provoked ni guthorio rathorio tondu ni kwehererio ituge ciothe makiria kumwira nake office irigari makiuga ni oinete gicunje gia gatandatu gia constitution ni kuga maroiga ati that the president is no longer a man of integrity okay it is a serious allegation it's treasonable na ni wega no nyonyere utuika quoted to ni rikire guoya it is treasonable kuga president utari nondu wandikite ekite kuga ni oinete gicunje kia mitugo miega ni oinete gicunje kia wariama ni oinete gicunje kia ugima ni oinete gicunje kia uigiririki ni oinete gicunje gia thayu in short marenda kuga and he's therefore null and void as president matikiri hanini ona hiko ni mogereirwo thari tiga hi gwatukire ri magioigire the president is illegally in office and should be thrown out. Who can throw out the president? Ni koni ndrorio na ni wega muheshimiwa ne muthondeke watho ni ndire gwa guthondeka watho na ndire kwa interpret ni ndi ngombo ya munene ya kuruta wira uri anduma korwo ni omoragio na mukanjuria ndaratha ta wa kibiru andu aya no mere jeshi marute watho mere jeshi that they should remove the president that is what they fell short of saying kogu andu ara mara celebrate ruling ya high court especially andu aitu nyumba itu ya gikuyu na mumbi andu a Mount Kenya aria BBI no roka kuguna na nitugukiaria icio tutanauma guku andu aria mara celebrate ngumaiganania na mwanake wonire ithe agũithĩtie tama anyuĩte karuhia akagũithia tama na ndigũkiuga nĩkĩonire tondũ gũtikĩrĩ mwana haha
agakena muno ni kuona ithe kiria onire na tikio ni kionire tondu no akiriho ni ndiariho agathie kera ario nyina wui to kai muone baba uri igana ukai nini ukai na no ihita ke no athurio nao aria monire mokire na cuka makihumbira ithe matikamuone njaga igikuyu kiria kirakenerera maundu maya ngukigithania na mundu ucio ati ukimenwo mamu anyu akimenwo mucio anyu ukimenwo kambe-ini ni wa mbere guthie kugwiriria baba na mami tiega ni kwa sona na matituigera irio cia kuigana ni ngwenda kuga there need to be dialogue magoti maya no nginya riu tucire namo riu ni wega tuikare tucire ringi tuge magoti ni maitu andu aya ni aitu aya majaji na oguo bunge na executive mario aitu na mario arugamiria muingi ona majaji megi ukorwo makimake ma judgment mao macira cira tuagwo na kihoto na tutikae kutua cira ungirehe bara ni hari ndo ndenda kuongera na ni gawe tondu no kiongerera ri hana ndo nginya riu mambirie conversation ati nginya 2022 no twekwo twina githurano ni juga atiriri a day at a time o muthenya waguo na ikereka ria ruhia uguo tiga ona ndu weka ntu tugakinyia 2020 icio reke twambe tudire na riri na ngamire no tonyete nyumba ngwenda kuga kaundu kamwe ka gwetu ni Zack which is very important na ndakona na wari ucio ati document kana maratathi maria mundu afataraga gukorwo namo ugithi guthurwo including the president ni maratathi ma kuonania wena integrity ni ngithi guthurwo ndathire kuria kwa kiria kwa integrity EACC na ngiheo irwa na irwa riu rikorwo rikiuga ati we ndunite umwe wa maundu maria me chapter 6 na kuonania ni unite watho wa chapter 6 ndiuka ni ronire governor ora impeach wajia in fact what aria atano ria marekire ni president mara impeachaga ni namba matari tondu hindi arerirwo governor ucio arerirwo ni unite watho wa chapter 6 automatically giti giaku ni giathie in short marera president atiriri ora matwirire ithuĩ tu bunge automatically giti giaku ni giathie and let me tell you mani na bunge ni mani na riu nginya yes na niriri ni is a judicial coup judicial coup ri ni andu atano maikarite handu makaheo hinya ni katiba na katiba ino ihera mahe hinya ni andu tondu ngirora taru article 1 yugite hinya wothe ni witu andu wa Kenya no mundu wothe urageria gutumira hinya ucio ni kugairwa gairwo no ithuiri no tuoe hinya ucio kuma kuri ucio tugaire tutumire ithui enyewe no we wagairwo na magacoka hau kianda article 2 makoiga hinya uyu ugairwo bunge ukagairwo executive no kagairwo judiciary uguo na andu aya maretwo judges mamenye hinya uria maratumira wa katiba makiraga andu ati ni constitutional change magatumira jigo nyingi udonatitwo ni andu wa Kenya right na no mehererio hena indo maraugire itinge reke gwire ati basic structure na eternity clauses maundu ni itari dona na ndikiremetwo ni guthoma muno na ndenda gukwira ni njikaragite thi nganja kumenya maundu no ngwenda kuga atiri in short andu aya ari out of the two arms thini wa executive president athuragwo na turuiga ona minister makorwo magithurwo magithie bunge wathie bunge ni mathuragwo no thuraga jaji mu Kenya ni uri kuthura jaji gutire ungithie America na niguo ni ndirenda wona twarikia ha ni tukua another step kana ikinya ringi tutacukia ikinya ria kuga jaji ni megucoka guthurwo niki gitumi niki akorwo ni ukinyite kiwango ya gutuika jaji ni tuthita America mera gumuite ikiharo ariria andu nigetha mukorwo mu responsible directly to the people kuri andu tondu andu aya makoragwo na karuhonge kao matendaga kahutio matienda ona ta mero ni megwikirwo mundu waku kwiraga muingi uria judiciary reka na kuroraga uria jaji to na makorwo me corrupt ni twarie ma jaji Zack tire mwe ona ti umwe wana kiruto wira-ini makorwo me corrupt no to ni marenda kuhithania corruption iyo ya arega mwe ndoiga mwe ti othe ona gwitu ndo gutikire aria corrupt ndigwe kwanyu mahoretwo ngundi cia nda ona ndo matihura ti othe ndo ni ndihurikaga na nikongora njikarite uguo ni ona ndihugura Kenyambe kunywa ya ndaga gakenda kuga atiriri tondu hau hena bata
andu aya ri nimekwendwo riu nao marekererio katiba eno ri ithondekwo na watho thondekwo marekagiririo kuri andu nigetha makome answerable to the people na accountable na ikio turekera mundu ucio retwo ombudsman nigetha akeraga muingi atiri tondu reke ngwire ti mutumia umwe kana eri ti muthuri umwe kana eri kana mafamily ituraga iriragira haha kiria high court ati nie uthira wakwa no wagonyirwo fairo ndironeka angaki no tondu uria nionirwo na we nduri handu ngithie gutiri mundu ungiuria kiuria we ri niwe na ngai waku na miaka 20 atumia muthuri agakua aturaga cira-ini to matire muria wa kiuria riu kuratwikite mundu uretwo ombudsman niwe uriraga raia o niguo judges mareka nona mujaji utarathi wegari akajia motion tiwe okuruta agatumana kwi Judicial Service Commission akoiga mundu ni agirirwo ni kurutwo ni undu wa itumici gugagithondekwo kiria panel ya kumuruta kana tiguo no tondu omakorogwo matekuhutania na muingi na mamenye watho uria maratumira kana uria mareka udonetitwo ni muingi ni tukumatwara mathuragwo aha kuhota gwithuka riu haya waziri tukinekereria getha tuthii horo wigie ithurano iria yathie na mbere umuthi tugithine gacira kau turathie na kori tutirahana ta turaingiriria riu ne twambia gutwaririria judiciary uteti na utarugirwa ginya mutuguri wa LSK Nelson Havi ni umwe wale makoretwo ginya makioposi mutaratara na njira nene koguo judiciary ko ni ta ikaritie na andu othe mamitetagira na ithuĩ haha nĩ tuga atĩrĩrĩ andũ acio rĩ mararĩ na ũteti nĩ maraingĩrĩire 1 2 3 tũtirambia kũrehe ũteti mũno atĩrĩrĩ ũteti rĩ ndũngĩaga tondũ na igoti rĩu no ũteti na he kiugo gĩtagwo democracy tarĩu nĩ reke ngwĩre nĩ ũthamaki wa igũrũ ũrĩa tũrũagĩrĩra tũkaheo muoyo ti democracy Ngai ndathanaga na democracy Ngai athanaga na monarchy nĩ watho wa mũndũ ũmwe wetirwo Ngai ithe witũ mwene hinya wo na watho wake woima gũikũrũka kũrĩ the son Jesus Christ our Lord gũthiĩ nginya the Holy Spirit gũthiĩ nginya kambe ya raika na batoni ciothe cia bara ya ita gũtirĩ mũndũ wapiraga so the purest form of governance nĩ monarchy na nikio wonire thĩ tutanambĩrĩria kũingĩra 19th and 20th century thĩ yathagwo nĩ monarchy it was monarchical all the world watũraga nĩ athamaki na nikio thĩ yarĩ stable na nĩ itigarĩte Spain they still a monarchy gũkũ Africa Swaziland nĩ kũrĩ monarchy Uganda ona nĩ kũrĩ monarchy England is the biggest of monarchies in the world tondũ Queen ona no president wa New Zealand Queen no president wa Australia Queen no president wa Canada na mabũrũri mau nĩ stable no tondũ andũ nĩ magĩire no kararia rĩ o ta ũrĩa His Excellency the Lucifer ĩtondũ ũguo nĩ gwetagwo mbere aikio thĩ nĩ gwetirwo Waing'a no ekũrĩa igũrũ arĩ na karũri kega mũno no arĩ mũtongoria wa nyĩmbo arĩ mũndũ mũtĩĩku mũno akĩgĩa ngarari mwathani aruta watho rĩ akĩambia ngarari akiuga Ngai rĩ watho ũcio waruta nĩ unconstitutional constitutionally ũguo andũ maroigira and therefore null and void Ngai ona ndamũheire appeal no igũrũ rĩa hũrirwo rĩgĩgĩa irima mũndũ ũcio akĩhurũmũka gũkũ tũgĩkora mami nĩ njĩra nĩ aiguire makĩgwa no twakĩrĩ kahĩrĩ tũnini tũtiamenyaga no nĩ maiguire Waing'a akĩharũrũka na thĩ gũgĩthingitha mũno those were stories were given no nĩ atĩ nĩ arutirwo kũndũ kũrĩkũ the second form of governance na ndenda kuga nĩ ũndũ andũ matũthikĩrĩte aristocracy nĩ andũ ogĩ magaikara thĩ makoiga nĩo marĩ athanaga na mũingĩ wa Ngai ndũgathana nĩyo nĩkĩ kĩratũma ngere karũgano kau tondũ democracy to nĩyo tũraria ũhoro wayo is the third purest and the least ya mũico ĩgĩtagwo mobocracy nĩ autocracy nĩ dictatorship ĩno ĩtagwo democracy rĩ tiyo njega mũno ya wathani tondũ rĩrĩ na nĩ njugaga mũthuri ũretwo Mwathi thĩrĩgwa ekĩte architecture thĩrĩgwa nĩ mwandĩki wa mawatho agĩthiĩ gũikia kura ya president mũndũ ũrĩa thaa ici tũraria wĩ mũtaro arairia gĩthuguma nĩ kũnyua hwaĩ ũtoĩ mũkĩra wa bara ũcio ũngĩ wĩ hau mbere yake ũrĩa kũhana kura yao nĩ iganaine magaikia kura ĩmwe ya gũthura president governor senator na maũndũ ma mũthemba ũcio koguo rĩ tondũ tũigire tũikare na democracy rĩ tuge ũguo nĩguo moiga democracy nĩyo mũrenda nĩ tũkĩmĩathĩkĩre democracy nĩ ũguo kugĩte executive judiciary and legislature legislature rĩ aikorwo biũ nĩ ĩrenyihiria andũ rĩ tarĩ gũtirĩ andũ meguoya na tiguoya ũrĩa wa ũndũrũme gũtirĩ andũ meguoya wa wĩra ta athuri aya na andũ arĩa tiguoya tondũ nĩ njamba na gũtirĩ andũ meguoya na mũingĩ ta andũ abu gũtirĩ mũndũ wĩtigĩrĩte mwananchi
ta mubunge tondu mubunge ri no arutwo ni mwananchi president gutiri mundu witigirite muingi na inegene ria ritagwo popular ritagwo inegene gutiri mundu ko witigirite andu acio ta muthure president kiuria ni kimwe chief justice na majaji make ri na manyitite kihoto na rurigiri no maguite ndu jaji no aguite ni jaji no aguite na akuharie ni jaji no agutahe ni jaji no akurage under the law mundu uyu uri kaiwe akigi ukorwa kinyitwo accountability no those are questions we must answer now we must not shy kai mundu uyu tondu ena hinya muingi uri nake ri aiguaga u mwiri wake no ni ingegera njire na agero ni muthuri in the end twarikia githingitho giki let us go to parliament and let's be bold tuge judges must also seek their mandate from the people. Thank you. Etha ikuro na nyukuri andu nigo muti andu tondu mundu muthure ni andu ndangiuga uguo maroigire nega ndiye kana kungaura munene atari itherũ andu ni mari itherũ kindu gitagwo public interest atiki public interest na reke ngwire gutire andu mena uhinga tacio no niki wa mbere na nä gwenda Zack nä twaingatwo twärwo tũingatwo mbunge right hĩndĩ twĩrirwo tũingatwo rĩ tũgĩthondeka budget imwe yao yarĩ ya judiciary matuigire ithuĩ tũtikwenda mbia ithondeketwo nĩ andũ iriko nĩ ũranyita tũreka supplementary budget thaa ici rĩ ithe ndiakũra nyuma wĩra thaa ici budget yao rĩ kamĩtĩ ya mũturi wa kĩgano mheshimiwa rĩ irehete budget ya hakuhĩ bilioni 34 right ciume bunge iria mabunjire ndu ndiroria atiriri andu aya you cannot have your cake and eat it ugi ati andu aya ni orwo na matiagiriire no riu ri ona matiratugaira mbia njiganu cia kugura Mercedes class S600 you know no mahakama tuitua matigicoka moige atiriri uyu ni president wa bururi uria urapica andu ona ni turenda atwapice no riu ri ndari na integrity uragithi kwa pico no thank you Bonchari Juja Ruri litmus test for 2022 atiri horo wa litmus test ule ngiuga nĩ atiriri andu mena uhuru uguo tukugite wa gucagura mundu uria marona ni agirire mundu marona ni maikaranetie na mundu uramatwara kuria marenda guthii hatire gicindano kia ngania haria iguru tugeta president kana deputy president niguo kuroneka ta president munini wake na mutongoria wa ODM Raila Odinga ni otha ici maratuika mekigeri-ini no reke ngwire hatire kura cia 2022 na uthikiririe wega iraikio riu aca ona acio marathurwo tha ici wahota gugakora matire ndebe-ini ku hindi iyo kana makorwo maikitio njo korwo mundu ucio athurwo riu na gwe namba icio and by the way reke ngwire uguo onaga andu aingi ati ugathi na MP aria athure my friend 2/3 mago makiinuka uguo korwo nawe uroiga ati 67% ndureciria wega uguo no muhako karwa mathabu makura mahana ithurano ni igwikwo nie ni njui have been campaigning in Juja kuria kungi ndithiete ni kuria aria marathiaga ni he candidate wa kiama gia kucio no ndirekagira campaign na ndirehoka ni kuhituka no riri Jubilee gani nä botige to nä warehe karogano kau na karogano kau nä gahutia kamukiha gakwa gatangä ra kuga no ini ndirarorire thimu yakwa to nä ngorwo Twitter-inä ndona munyinyi wa munene andika atiriri igwatuo ndino ngiro njokia kuru gwatuo ri ndona andika ati biu kumbe nĩ kũrĩ Ngai Ngai utwendete ũũ ona arahũrĩra andũ a kũndũ gũgwĩtwo Rũriĩ aramera ati inyuĩ rĩu nĩ mwetĩkia nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũtwendete mũno tiga hatarĩ time ndina video haha yake owe kanua kau to karia kari ya mbegu no koragia ngari ya kiruci gahanda kiruci akiuga ati gutiri hindi andu ana githurano gitia gikanjo ya 2017 ati gutiri hindi andu ana maikarite Supreme Court magiciria tio ni o Supreme ukira the supreme power ya andu a Kenya halo iuga kigwa ateteire andu a Kenya no riu ri ni hari supremacy ya tano ona matikiri Supreme Court mena guku thi ati ni maramuonia ni kuri Ngai matu-ini 2017 githurano gia kanjuri ni kwari Ngai matu-ini kahutiare Ngai aturaga ku hindino muoya twana mugikagia kiamba tuhiri
mwaki-inĩ rĩ nĩ kwarĩ Ngai matu-inĩ I mean let us be serious andũ magatiga kũmũkirĩtwo rĩa Ngai tondũ rĩu nĩguo nĩ kuonania ũrathaka na Ngai he Ngai wa hĩndĩ ĩno he Ngai ũrĩa wendaga he Ngai wa gũcindwo he Ngai wa gũcina andũ no akorwo nĩ wĩtĩkĩtie kwĩ Ngai it is throughout ona nĩ ta rĩu ithe ũtirĩ ahinyĩrĩria nĩ decision ĩyo njũĩ atĩ Ngai wakwa arĩ aroyo nani njetereire onake amũrĩkĩra harĩa ngũgera no ndũngĩthakaga na ũhoro wa Ngai na njĩra ngwenda ũkiuga in short kĩhumo tondũ niĩ ndĩ kũrĩa mbunge right he mũndũ ndĩroririe kĩũria gĩkĩ handũ ndĩretĩtwo tũrarĩ atongoria ndoiga atĩrĩ Uhuru tondũ President Uhuru tondũ nĩ mũndũ wĩ ngoro njega no ta rĩu korwo nĩ mũndũ ta Idi Amin rĩ ndiũĩ wendo amũkorereire oyaga andũ agathiĩ kũmaitĩrĩra Lake Victoria me muoyo marĩo nĩ nyamũ icio cia kũu korwo nĩ mũru rĩ nĩ dictator rĩ kana eciria o ũkĩrĩ ũguo ige atĩrĩrĩ by the way githe mũtioiga gũtirĩ na IBC ndĩngĩgithia gĩthurano nĩ ndetĩkĩra na githe mũtiranjĩrĩte bunje mbunge ndetĩkĩra mbunge inũkai atĩ mwĩkete tuinuke aho nĩ ngũkaga 2022 rĩu nĩguo ndĩrakwĩra angĩtwĩra tuinuke thaa ici rĩ wa mbere gĩthurano gĩtigĩkwo akorwo you have not put the country thĩna-inĩ wa tene na tene mbara ĩrĩa ĩngĩta mũno no gũkũ Kenya tondũ president wendagĩrĩtio gũikara hau na mbunge nĩ thire agacoka akahũrĩra IBC akĩmera atĩ mũtiĩkithie gĩthurano niĩ na ndĩrenda mwĩkithie na makoiga twerirwo tũtingĩhota tondũ tũkĩrĩ atatũ rĩu mũgeka rĩ rĩu rĩrĩa tũkaingĩha na mũkaingĩha atĩa commissioner no mũhaka matwarwo mbunge arĩa erũ mongererwo nĩgetha mahote kũruta wĩra ũrĩkũ na mbunge gũti is it a crisis ĩyo nĩ mbara ũkĩona andũ moima ona ũrĩa Zack kugĩte nĩ kũ-innovate military yoe leadership haya tũgĩthiĩ mwena ũcio nĩ njũĩ na kaũndũ kwenda gũkĩongerera no ngwenda gũtwarwo gacĩra karĩa tumaga ithurano iria irekwo mũthenya wa ũmũthĩ ithurano nini na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma kũrĩa mwena wa Bonchari Matiang'i rĩtwa rĩake riumĩre tondũ ta rĩu kũrĩa Bonchari ũraigua nĩ Matiang'i Ruto na Raila gũkũ Juja ũgakĩigua nĩ ũhoro wĩgiĩ ta kĩama gĩa Kuria kĩranyitithanio na kĩa UDA koguo gatuĩka nĩ Ruto na Uhuru kũrĩa rũriĩ Moses Kuria kĩama gĩake PP nĩ arĩ kĩama ndiũĩ nĩ kũria Joel na kuga atĩrĩrĩ nĩguo rĩu Joel rĩu ngĩgũcokeria he karwĩmbo twĩ twainaga mũno na ndĩkangenagia mũno no ndianyitĩte niĩ ndĩranyitire nĩ tondũ wa mũndũ ũcio aragwetwo haha ũcio wa kuga Ngai arĩ okuo tondũ hĩndĩ ndĩracokire kũmenya ũrĩa rwĩmbo rũu rwaiga kainagwo mwathani ti makobo kwa irambũro kamwĩkĩra na rĩrĩa riũa rĩara mũno kamũikania kufu rĩu nĩ kũrĩ andũ matigire mwathani kobo iyo irarĩ makamũharukia rĩararĩ makamũruta na nĩwe maragwetwo nĩ mwecimu ũrĩkũ ndigũkĩongerera tondũ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ memega kwao Ngai ekuo no rĩrĩa maragana na gũita thakame na gũcina andũ kanitha na kũraga narĩ na gũcoka kũhũra na kũiya-rĩ hĩndĩ ĩyo Ngai ndakoragwo ekuo deliberately they ignore him makamũruta ta kobo makamũikania reke njuge ũhoro wĩgiĩ Juja na niĩ nĩ ngwario tũtikanae kũrera ciana tũcionie njĩra cia nduma ndarĩ minister ya gĩthomo na minister ya gĩthomo nĩ ĩrĩ rũhonge rwĩkithagia igeranio rwĩtagwo National Examination Council National Examination Council nĩ ĩrarutire report na ĩroiga mũndũ ũcio ũrarũgama Juja ndareka kĩgeranio na tũtiraiga atĩ gĩthomo atĩ nĩkĩo maica no tũraiga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũthomete tikĩra ndũthome gĩthomo tikĩo thuru warĩ atĩ nĩ ũkwaga irio cia kũrĩa nĩ ũkwaga no ndũkahenia andũ mũthomu ũtarĩ mũthomu na kwĩna andũ aingĩ marũgama Juja ndĩrenda kũgweta ũcio nekĩro igĩrĩ ũcio wa kĩama kĩu ũraiga kĩa oiga mũndũ ũcio wa gatũndũ wetagwo atĩa Moses Kuria ũcio nĩ ũcio ndirikana rĩtwa rĩake tondũ nĩ insignificant mũndũ ũcio ararũgamia rĩ ũretwo Koimbũri rĩ nĩ aramũhĩtĩirie tondũ nĩ aramũmbũrĩirie gĩko kĩrĩa agereire maica-inĩ make koguo niĩ ngiuga ũũ andũ a Juja magĩkore megwĩka ũmũthĩ matikae kũriganĩrwo atĩ mũndũ wa maheni ndahonaga na rũng'ũng'ũtũ rũtithira magĩikia kura ciao o kũrĩa megũikia na niĩ korwo nĩ maroria ingĩmera mũthuri ũcio ararutaga wĩra kũu rĩ mareke wĩra ũcio ũrĩkio nĩ candidate wa Jubilee arĩkie just a year it's just 12 months mareke arĩkie
na matikamuhure mamuikirie kura ariki oko matirona mwega ri ni makamucenjia 2022 no kugo matikamuhure wa muico kuria Matangi aragwetwo ri aragwetwo nia aragwetwo nendo ODM na ODM aramugweta niki tondu candidate wa Jubilee Party ri Zakaria Opole ne Zakaria kana Zedekia riadi kana muthuruzi raro kama na Jubilee ri kuratuika ara supportwo ni system representation ya system no si na kurugo ngoro no wi thirikari ni umete na ku ni mundu wetirwo Matiang'i koguo kumugweta kwao ri gutire na merit kumuhura ati ni uraika atia koguo kou ndio ndunguga uria ndeme guthura na Bonchari mathurane na kundu gwetirwo rurie na guku ngiri mundu eke uria kwenda reke ndiki kigo kia muico kana ne kana twariki kigo kia muico kire kuga ni getha tu ndio matha riu niguo mwecimu ariki reke njuge u andu itu inyu mundorete mweke nditwarie like emo ndimwire u kunika kwa muiko tiko muco wa kuruga ngima kaundu gaka gekika igoti-ini ni kega muno tondu nigo kiria ngatu citu andu riu ni mona ni kuri thu cirahura rurire rwao rwitu mweterere atu ni jenu ni aigirire macira meri appeal umuthi umwe ni wa guset aside judgment iyo ingi ni ya ku appeal ku overturn judgment ile BBI ni gwikwo na twarikia ku appeal mugaikia kura tuhitukia watho mweru Thagio waziri mheshimiwa ndigotha kwekana ni tondu wa mahinda ona kuga kwa heri ugatugo kwa na njiri andu atiriri mumenye ithui twina thu nyingi ituhugire tuhoe na tugerie haria hothe tukuhota ona guthia appeal nigetha maundu maria turenda ma Central Kenya kana murima Kenya makorwo magithi wega. Thank you muno makiria thengio ni mahinda manyu no tu ni ngumwita nigetha tukorwo tugitereta makiria na twarie maundu maingi koguo ha ni tukorwo tugikira gatirumo nditimurano iroka ni turoka na ni guka na murumo munene muno makiria gaira kuraihu na nigetha tukorwo tugigicokereria uteti.